ngoretwo ngĩarĩrĩria ũhoro ũcio waria ũhoro wa the Sifuna team na ona Uhuru Kenyatta nĩ mũtongoria twendete mũno na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kwaria tondũ platform yaku nĩ nene. Uhuru nĩ mũtongoria twendete mũno na nĩ tũmũhete gĩtĩo, no twĩta kĩrĩma rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora kũrĩa aratũtwara. Arĩ kũ hĩndĩ ĩrĩa twahinyagĩrĩrio, hĩndĩ ĩrĩa andũ aitũ mahũragwo rĩ arĩ kũ? Uhuru kuma kono to trace his steps kuma 2013 up to 2022 gũtirĩ mũgĩkũyũ ũrĩa Uhuru angiuga anyitire guoko ũrũgamĩte. Nĩ aya Kameko na Sabina maharaganĩte, acio nĩo marĩ mwena wake. Ndĩndĩ Nyoro mangĩatuire gũkĩria ciongo mena icũng'wa rĩ, korwo nĩ ciana cianyitĩtwo wega rĩ nĩ mangĩarũgamire, no onaga gakĩyumĩria kagũtha. Ngĩenda kuga mbarĩ ya Kenyatta nĩ andũ meyendete mũno mũno mũno, na we need to take great caution. We need to take great caution as a community, tondũ mĩaka yake 10 ndarĩ mũyuthi anachire hĩndĩ yake. Tarĩu nĩ tuonaga Sifuna, Babu Owino, Orengo ona mũkũrũ, they ride on Baba's energy. No na makĩaria nĩ marauga atĩrĩrĩ, niĩ menyerete transformer gũka kũnengera power bank rĩ ndĩngĩruta wĩra, meaning mararide na energy ya Baba. Andũ aya ũngĩrora team yao rĩ, it is the Azimio faction, korwo no ũrore wĩ very keen, including Matiang'i. Uhuru rĩ agĩrire Matiang'i, Matiang'i oka akĩaga gũpick, akĩrega kuoya thing'a kana nĩ rethi, akĩrega kuoya whatever mendaga oe, yes, akĩaga kuoya momentum ĩyo. Uhuru ũcio aracoka aroya Sifuna, aroya Babu Owino and the team. Rĩu nĩo mararide makĩoyaga the young people, the millennials, especially the late millennials, the early millennials, the Gen Zs. Nĩkĩo araigua makiuga mimi ndio Sifuna. Tondũ Baba ndarĩ ho rĩ, rĩu Uhuru nĩ arona nĩ tũkũhota gwĩtĩkĩra mbeũ ĩno njĩthĩ. Ndũngĩnjĩra he's looking for new and experienced generation ya kũhenia. So even ndangĩtũhenia, so he's settling for the young guys who andũ angĩhenia, you know, as we know him for what ona ithuĩ Banyarĩ nĩ ũrona rĩu he andũ marorĩra na kũu kũrĩa Sifuna, ona generation ĩno ya the late millennials na millennial ene nĩ ũrona makĩũrĩra mwena ũcio, makambia gũtwĩra Matiang'i nĩ mwega. Matiang'i ũrĩa warĩ dictator. Korwo no twĩcokie thutha rĩ, team ya Hustler rĩ, tiga nĩ Ruto rokire gũtũhĩtĩria rĩ, tuorĩire Uhuru nĩ gũkorwo thirikari yake nĩ atũhinyĩrĩirie. Na before Uhuru anengere Baba Manto ũrĩa warĩ oe enderithie ũtongoria ũrĩa warĩ oe enderithie ũtongoria wake arĩ Matiang'i. Ũguo tũkona Uhuru rĩu nĩ onaga chance ga gũcokia wathani wake, na nĩkĩo ũrona nginya mũndũ ta Martha Karua akĩnjitenga. Rĩu nĩ arenda gũthiĩ kũnyitana na timu ĩrĩa makanyitana marĩ o ũguo, Gĩkũyũ tũtigwo hatĩka-inĩ. Andũ matingĩyũria atĩrĩrĩ, Babu Owino hĩndĩ ĩno yothe atũraga siasa-inĩ rĩ, nĩ ũrĩ wamwona station ona ĩmwe ya Gĩkũyũ? Sifuna rĩ, nĩ ũrĩ wamwona station ona ĩmwe ya Kĩrĩmatiga Citizen? Andũ aya makorwo mathũire Mũgĩkũyũ na ngũrũ ĩno, na korwo no maheirwo wathani 2022 mangĩrega Njaruo gũkũ ingĩreyata ũrĩa Gĩkũyũ tũkoya wathani ũyũ thutha wa mĩaka 50 kana mĩaka igana. Ũguo ti atĩ kwanza no ngĩrora ngurubu ĩyo, oro nginya ũrĩa Bandi marabehave me thirikari-inĩ, rora ũrĩa akina Wundayo Pio marabehave me thirikari-inĩ. Ngurubu ĩyo we Banya wetwo Mbaba. Hebu mwambie harambe. Hebu mwambie one time. Nilivyoendelea hapo sasa. Leo ule
ugakorwo kiona ngurubu ino ri ni ngurubu imwe koragwo ethuire Mugikuyu piu. Uhuru ndangĩnjĩra out of 5 million Kikuyus ati ndangiona mũyuthi ona ũmwe angĩnyita guoko atuteithie kuhurana na thirikari ĩno kana kũrũĩrĩra space itũ ta Gĩkũyũ. Niĩ njugaga ndĩ Mũgĩkũyũ gũciarwo na nĩ ndĩtĩagĩra gũkorwo ndĩ Mũgĩkũyũ, ona Mũnjaruo nĩ etĩe gũkorwo e Mũnjaruo, na rũru rũngĩaga njaũ nĩ kũhuka rũhuka. Na Uhuru harĩa arorete nĩ gũtũkithia na tũngĩkaga tiga ũguo tũrauga Mary tiga ũguo tũreyugithia atĩ haha igũrũ tũtirenda Mũgĩkũyũ. Rĩrĩa Mũgĩkũyũ akaga hau igũrũ kana age handũ very strong thirikari-inĩ, Mangai tũkainaga kwarĩ thĩ, tukainaga kwari bururi wetagwo Kenya twari na bururi tondu andu acio mangituhinyiriria na macoke no uguo turathurire Ruto aroka kwambia kuga ati Kalenjin irambia kuga ati Gikuyu ni tribal, ona Njaruo tungigacihe cikauga ni tribal kuraito na kabaina ruko na rutingiconoka rugitwita tribal shamelessly. Na nä ndenda å kå Jerry wina point njega må no no he å ndå mwe notice tä onani ithuä Gä kå yå rä twä ngoro hå thå må no no nä ngoro ya hå thå nä tå maga tå riganä rwo tå tiendetwo he handå harakinyire tåkoragwo twä threat he kabira ici ingä ciothe na nä kä no ngonagia TikTok ciakwa cia nyandäkaga am tribal to no nginya tå kåheo tribal gå tirä må ndå tarä tribal ndi Mũgĩkũyũ itanatuĩka Mũkenya ona Jesu arĩ Mũnazarethi arĩ Mũisiraeli atanatuĩka mũhonokia wa kĩrĩndĩ. Na niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a nyũmba nona hĩndĩ ĩrĩa Gachagua ahũragwo, hĩndĩ ĩrĩa tworire thirikari ĩno 2022-2023 immediately Ruto acweyo in ona Gachagua tũkorire opposition. Hĩndĩ ĩyo yothe Uhuru atũire akirĩte twarwaga tũrĩika nginya gĩkinya hĩndĩ ĩno ya kũruta Ruto June 2024 Uhuru niwe wathire akinyitana na Baba magithondeka broad based akiruta ma minister make matatu, Baba akiruta ma minister make matatu makinengera Ruto. Uguo Uhuru ni mundu thuire muno areyukithia riria aronire ni twarega nginya na Jubilee yake ipenye kirima Uhuru ndoratiga guo na ndigatiga kuga uguo aretua nioka ni onogo ni video misi reke twarie mundu umwe nigetha ndagate thought process yake atuhe uhoro arikie thoke kuri we nigetha mundu ndagate thought process. Yes, thank you. Aretua nioka riria aronire Matiang'i ni aremwo kuingira kirima na ni aremwo gupenya amenya mission yake ni arema arambirie gutuma akioni arambia kwiyarithio nake ndikaigwe mundu akihura uria ungi ndikaigwe mundu akiruma Gachagua akimenyaga ni gutuhorohia aratuhorohia ngoro ihorohe one ha kuingira riu thai cia Gikuyu ni marariganirwo haria turari marambirie riu marambirie gutukanio hau marambia kuhorohia ngoro he Matiang'i marambia kuhorohia kuria Sifuna ndunginjira arahenya nake cia community iria ingi mbeca cithiururuke bururi ni cirakombora bururi tari a Gikuyu agite nie kwanza ingiuga ko he mundu twagirwo kweheria equation ini itu ya tugietha ona kabature tugiethaga utongoria mwega gukira tu equation ine I agree tari uraruga kiugaga we ndio Sifuna ni mundu wanyu mutari ni Gikuyu inywe mwe kuheana kura no mutingihota kuruta mundu andu aria angi mamuthikiririe nie ta ithe wa ngena nie ni mundu njoyo thuire Mũgĩkũyũ muno. You're right nie tarure nie reke ngwire he njambera umirire Mount Kenya etagwo mundu wetagwo Methu nie handu let me tell you Methu na Sifuna ni tathi na iguru nie ingirugama na Methu witu niwe witu likariu that generation yetu ya siasa ule mtu tunatambua huku mlima ni Methu niona mimi naweza sema mimi ndio Methu na nikio Methu ngire sisi ndio ile mlima no hakija banyaneguo nyambe ngire ndigere ari angire he kaundu ngwendaga kugweta no ni kora pole lirikana
Mwethayo banya. Twithayo muthuri. Ithuĩ nĩ ithuĩ metho ithuĩ. Na ndeke mwega thĩ ũtanoka Mulima chama ni hii. Mulima chama na lekera ni ndute point. Reke ndute point ciakwa. Reke njuge atiriri as per now aria tukinyite. Reke tuhinguke imaitho ithuothe. Karata karia gathakirwo ni Kenyatta agioka gutigera Moi niko kahuthirwo ni Uhuru nake agitutigera Ruto na nikio wigua nginya gukirwo GK ikoragwo ikiuga Mugiku Nora Raji Nora kama tafuta network my brother. Gwĩciria nĩndarealize tani ndora nguga atiriri hĩndĩ tukwaria ũhoro wa Gĩkũyũ na Mũkalenjin nĩ andũ maigaga GK ri kau nĩ kaũndũ gakoretwo gathugundĩtwo kuma hĩndĩ ya Kenyatta na Uhuru kana family ĩyo yao ti Gĩkũyũ ona Moi taguo na Moi nĩkĩo atũreinaga nginya ona Ruto na nĩkĩo mwana wake. Hey my brother, the network mani. Tafuta network. Raje the network tafadhali. Marogamia Sifuna president, torogamie Medho president. Wakisimamisha Sifuna president na sisi tusimamishe mtu anaitwa John Medho akuwe president hata sisi. Na si tafadhali. Niye ndongejera ati support Sifuna ati he's better than Medho. With what? With what? How is Sifuna better than Medho? Uhuru is heavily banking on this Linda Mwananchi. Yoke goko Mount Kenya. Nigetha nine DCP. No twenda kwira Uhuru DCP ndio ya Mount Kenya. Na no reite kuria kungi, but how about Mount Kenya? Uhuru ithure twatiganire nawe siasa. You're not going to give us political direction. You will Aya. Banya ndarikana itanora. Wewe itanora. Babu Owino ri of late akoni mumufuatite wega ri. Station nginya ta cia Kameme ni cio aratura na ndirege ni worendwo na Nairobi. Adresia Uhuru. Kaba Uhuru akenya ngori ndarake Mũgĩkũyũ. Ona tutige ona ndigo kimuhura muno tondu ndirakigwa andu aingi niwe marenda no tuikare tukimenyaga ona kioya mundu ucio kurima Mũgĩkũyũ arore hamwe arahuthira no kang'ei karia Ruto ahuthirire guka kuhenia Gĩkũyũ muriega andu a nyumba onake no kwarahuthira miaka ino yothe ni hindi aririkana ahikitie Mũgĩkũyũ miaka ino yothe ni aririkana ni muthoniwa o haria Ruto atuhenirie no ho thaa ici ningi marorete kabisa. Ningi ndakwira atiriri ngarora ngeciria atiriri he andu ndendaga kwaria no ndirona ndaria ni nguhurwo mahiga maingi muno ni twagirwo twende na twimenye as a person. Uguo Njeri araiga ri ti ati ni hindi mamenya gwi station cia Gĩkũyũ ni Moi ona tene ona ri thaici cieka narrative ka radio banya ndika ni ukarorete na station imwe twendete muno no hena ka narrative karoka mehithanitie na DCP merungu rwa DCP no he ka narrative marageria they are bringing Rigi closer to him. Negetha mamukanyange. They are bringing him closer. Marare Rigi hakuhe. Ko na ino notice ire. I have seen it and I have said it. Wow. Marona manyitite Rigi. Ni maretwo Rigi niwe gitungati. No you can never ndungituika murata wa mundu wothe. No na murata wa mundu wothe. Murata wa mundu wothe ti mundu mwega. Kabisa. I agree with you. Niye kindu kia mbere ni Uhuru ndangĩhe political direction tondu kindu kia mbere Uhuru ndarienda Gĩkũyũ. He has never loved us. Na hena kanyamu karandĩkirwo ira nĩ Mũtahi Ngunyi, and let me tell you it cannot be further from the truth. Selfish family is very selfish. Ona matiangi ni kuhuthirwo mekuhuthirwo. They will be used. Mekuhuthirwo ni Uhuru
othe magathi opposition Ruto acinde in preparation ya brother yake wetagwo Muhuhu. I wish you guys you saw that article by I saw it even Kenya begwera kindu kimwe nona ni 2020 ino take githurano kitekire. The only thing that made me tugokira tene tondu ni hakwa ni guha hakwa personally ni ndathurire tugokira tene. But you know why? Tondu I so angry na ino Uhuru family, Kenyatta family. I was so angry with it. Mr. Lisa no jetekanie nawe tutiaregire thirikari ya Uhuru ya yari njega ni no ndendaga kuigua undu kunjeherania na family yo tondu it was so private. I want you guys to read that article. Romani article ya Mutahi cannot. I'm not a big fan of Mutahi, but sometimes even your enemy can speak the truth. I know. High politics. Uhuru Kenyatta launched his brother's presidential bid for 2032. Muhoho Kenyatta, take it or leave it. Orea araugaga orea Uhuru akuhuthira Matiang'i. He's going to use akina Matiang'i na gakurufu kau sawa. Kuhuthira gakurufu kau in preparation ya brother yake. He does not care whether he wins. He does not care whether these teams win in 2027 or not. Goteithia ko translate uri orenda kuga na njira njegega njira ingi guciriria mato Uhuru Kenyatta ni aramenya atiriri whoever wins in 2027 haro nega korwo nene in preparation to 2032 ageiga Matiang'i ni mundu kichwa ngumu Matiang'i ni dictator ugu angigacida mugikuyu agakorwo akimuhura akiugaga ona kaba gikuyu gitu Karenjini agakorwo akihura Matiang'i ona kaba mugikuyu Ruto angigacida 2027 muka tukaugaga 2032 ona twageririe Matiang'i tukiuga na ndarejiskuma so ni aramenya tugoka kuga kaba mugikuyu witu ona kaba mbari ya Kenyatta so iyo niyo kandi arinde. You're right. Do you know for me personally, that's a very good explanation. That's a very good explanation. Yes. For me personally, gethura UDA in 2022 diamezuraga ne kindu kingi. Damezuraga jeherana na family no because it became so toxic, so controlling. Nio kile ituka so controlling irenda agunanya Uhuru areka ate heka kama Uhuru areka na ni jwe turarekodwo. Heka kama Uhuru areka atiriri arakira akaria kiugo kiu kimwe gikamu bado no they still vulnerable sai tukiongea kwa we are all vulnerable twati mundu tena thina inwano kama yuma na biashara kama yuma andike wa wira andu aria mandikitwo wira marataxwo andu aria te biashara andu aria litwe na gukunja wa bururi yani kila mundu ti vulnerable Uhuru arakiro gwakona ndagweta kindu andu mararoro aratuvango. And kuna kitu kwa Nyamu alisema juzi, I really hate that lady, no wagu no wadagureti, ni do wadagureti, garo kama wadagureti. No how do mekare Nyamu araigire na drona, it is in as much as we hate her, ni ama tuigura kama itho, tondo na atigane, iwe shongo waigire, ni tugemenyire wa uria, wa mushoba ni gutwendia twendagia. In fact, ni statement ya Karen Nyamu, ndiratekanirie nayo igana kwa igana. Kindu kia mbere ndetakanie na statement ya Karen Nyamu igana kwa igana. Kindu kia mbere Uhuru no waturehera mundu wetagwo Ruto who is dealing with us right now na nika undu afangite alright aria na agiturehera Ruto agiturehera mundu wetagwo Raila na tha ici ni aturehera Matiang'i tondu Uhuru na family yao wetikitie no magiruta muthamaki the next time ukaigua bare ya Uhuru ekiuga uhoro guturirikania turia kabira Izeitha kimwana giake gikirugama president kana brother yake Muhuhu and that is why I support Rigiji 100%. Ni hari Rigiji dikauma na nejugua uru muno na nemwe nejugua uru muno nejugua remwe uru Rigiji akihuthirwo ni andu acio cause matimure hakuhe with good intentions mamure haga nigetha mamukanyange na ni maramurehera Linda Mwananchi guku na Linda Mwananchi tutamobilize. Well, Mount Kenya has no political vacuum. Goko ni kwa Rigathi wa Gachagua. He filled the vacuum. Na tuka mobilize ando matikana thie Nyamu icio cia kiria. Na nona taru marapikire Meru. Kuria kwina bitterness ya governor ya mutumia wa impeachwo. The best thing with Rigathi Gachagua ni kindu kimwe. Rigathi Gachagua we ni yoi na niwe urariganima. Unajua ukijua kitu unasema ni ya ukweli.
Nĩ tũkarega gũthikĩrĩria andũ angĩ makarega gũthikĩrĩria no mũndũ mũgĩ nĩ agathikĩrĩria. Yep. Because Rigathi in as much as ona no arakena makĩgĩa na handshake na Uhuru rĩ no we daratiga ũrĩa arenda kwaria. Tell me why Uhuru ndarĩ araigua ũrĩa Methu araria angĩmwenda. Agĩkorwo Uhuru ndĩndĩ nyorwa praisagwo nĩ andũ kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa athondekire mathukuru. Uhuru akarega kũgeithia ndĩndĩ nyorwa kũmũnengera guoko. You remember that famous incident? No. Yeah. Kurega rĩu ũrera Uhuru atĩ nĩ arakena mũno onete mũndũ ta Methu. A boy from nowhere. He's been praised from left, right and center. Goria Banya. Akisimamisha Sifuna president. Tukarugamia Methu president. Goria Banya. Hena speech jagana Sifuna gũkĩra ya Methu. Hakuna, tiri ona ũndũ. Na Uhuru haja highlight ya Methu hata moja. Atire ona ndangiona Methu, ona ndangiona wisdom na courage ya Methu. Akore ari kuraihu na Methu. It's only that there is a political vacuum. Ere araira atigire. Yeah, but there was Banya. Athiaga atiriri. Uhuru ri umenye agĩterenge-inĩ kĩrĩa gĩa ithe. Na niĩ ndĩ wa Gatũndũ ona niĩ by the way ndĩ wa Gatũndũ ona nĩ neighbor yakwa hau Icaweri. Njuge atiriri. Moderators mũndũ wothe ũraruma Methu akarĩa broko haraka you insult Methu unakula block haraka. Moderators fanyeni hiyo kitu. Uhuru ri uririkane harĩa ũguo haithe harĩa hagũkorwo atĩ nĩ ara protect kĩndũ gĩtagwo family interest. Na family interest ĩno ĩkũrehwo nĩkĩ? Angĩona mũndũ wothe ekũmenya hĩndĩ ĩrĩa akaingĩra wathani-inĩ nĩ akanjia gũ question indo ciao. That is ĩyo rĩu nĩo makorwo magĩthũra thĩinĩ wa family ĩyo marĩ othe. Na ĩno nĩ kuma family ya Kenyatta, family ya Moi na rĩu nginya rĩu harĩa rĩu onake ũyũ arĩ. Nĩ mamenyaga Kibaki what he was somehow a leader but a coward leader. Yeah. Kibaki arĩ leader but a coward. Nĩ arĩa matangĩthiĩ kũruta ũndũ kana ndangĩhũthĩra ndete bara. Ndete bara. Ona ndarĩ na tamaa ya ũtonga, arĩ na tamaa ya kũdevelop. Yeah, nĩkĩo ndĩrakwĩra what we are saying in Kibaki's legacy. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ gũtirĩ kĩndũ metigĩrĩte ta hĩndĩ ĩrĩa gĩtĩ gĩa president gĩkagĩa Mũgĩkũyũ njamba. Na Kenya gũtirĩ kwagĩa Kenyatta ndarĩ Mũgĩkũyũ, Uhuru ti Mũgĩkũyũ, Kibaki nĩwe warĩ tu Mũgĩkũyũ peke yake. Na nĩkĩo marageria kũgeria atĩ hatirĩ Mũgĩkũyũ ũrĩa ũkarũĩrĩra nginya Mau na Ngati na andũ ciothe acihũrithanĩtie arũgame. Tondũ ũcio nĩguo guoya ũrĩa wĩ mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya. Na nĩkĩo arageria gwetha andũ ta Matiang'i hĩndĩ ĩrĩa arĩ CS na arĩ kĩrĩ acomonĩtwo maita maigana akĩrega gũthiĩ nginya nĩ judiciary. Rekeni njuge mbere ya Ngai, if it's between Matiang'i and William Ruto, niĩ magaithi kũmũhenia ngaikĩria Ruto agĩkorwo no mũhaka ngaikia kura. Ndigĩkiria Matiang'i. Ona niĩ Matiang'i akorwo nĩ Matiang'i na Ruto ngahe Ruto tondũ ndarĩ Banya akorwo nĩ Matiang'i rĩ akorwo nĩ Matiang'i rĩ kabi ona tũhe Ruto tũmũcenjeria ma MCA na ma MP na magavana icio ciothe. Tell me why hĩndĩ ciothe Rigathi arathiĩ handũ harĩa more important Matiang'i ndonekaga. Exactly. Matiang'i ndonekaga. You know, hena narrative tũrenderio mũndũ ũĩ political wega rĩ nĩ ararora na maitho make akarora akona Matiang'i ehaha no eharĩa. Tondũ rĩrĩ nĩ project ya Uhuru na Uhuru ndendete Agĩkũyũ. Ũguo ũraigua Uhuru nĩ athũire Agĩkũyũ. Reke nĩ twarie ũhoro wa ma. Niona ndonire atĩrĩrĩ Banya. Ona he mũndũ ũrĩa ta Uhuru ti Mũgĩkũyũ. Ona hĩndĩ ya impeachment ya Gachagua. Ndeciririe ta Uhuru onire ta kũrĩ kĩndũ kĩramera Gĩkũyũ-inĩ mũndũ ũrenda kwĩrirũkia. Ona niĩ nyonaga ona impeachment yo tarĩ oya abangĩte athũkĩrie Gachagua. Niĩ by then tũngĩrora wega rĩ
ndonanagia ithe tiguo akiri murata wa mwena uria ungi tutirarega impeachment ni yokire Godwin kiregetha iguthie na mbere igoti-ini ni giguthie wega but atakam haitakuwa vizuri makoro ile ni acio kavanga ya gokira tene ringi Naona Uhuru ageria gukanyanga Rigathi wa Gachagua ageria gukanyanga Rigathi wa Gachagua guku kirima-ini tukera Rigathi wa Gachagua ugaruto tosha kwani iko nini reke riu tucabe wega wete witile sasa kidogo tai Dige Matiang'i, that is for a fact, na niĩ ndihithaga, it is in the open, o ũrĩa ũkenda gwĩciria, ni Matiang'i, I cannot, tondũ Uhuru nĩ athũire Gĩkũyũ, na ndendaga kuona Gĩtũngũrũ, agĩkorwo kaba arume na mũndũ wamwĩtire, kaba Nairobi anengere mũndũ wamwĩtire mwana wa ngui, handũ a support Mũgĩkũyũ, nĩgetha tũtikanatonge, tũtũre twĩ ngombo cia nyũmba ĩyo, never ever, na niĩ ndĩrauga nginya ndĩ mbere ya Ngai, agĩkorwo Rigathi wa Gachagua ndagakorwo ballot-inĩ Ekorwo ne Matiang'i na mũndũ wĩtagwo Ruto niĩ no ngaturehere metho tũngĩtĩka our steps back nĩ tũpuci Gachagua tũrũgamĩrie metho reke ngwe marogamia Sifuna tũrũgamie metho reke ngwere banya tũngĩtĩka our steps back ona Uhuru no nyendagirwo korwo president under no circumstance. He didn't have all the qualifications. Ando to amũthurire tondũ wa aimĩte mbarĩ ya Kenyatta. Reke nitwarie mũndũ ũngĩ gwetagwo one person at a time tũiguane. Yes, Miss Elisa. Ngugaga atĩrĩrĩ, Uhuru tũngĩrora wega nginya hĩndĩ ĩrĩa twamũthurire rĩ, tũtiamũthurire tondũ arĩ na all that it takes to be a president. No twamũthurire nĩ rĩtwa rĩa Kenyatta. Do you know that? Ekono uririkana. You know that it is a high time we tabanya o make decision yaku tutikerwo ni taru ndarorie ndirona uria Uhuru no menya reke ngwire uguo waiga haha nima uguo Karen Nyamu araigire irahingurire marima maingĩ mũno ngoro-inĩ yakwa itaronete Uhuru niwe eharia thi na eraguthekia no ndarĩ nawe true na to Uhuru ona kameme rekondo wega ona kameme haiko na sisi iko na sisi but haiko na sisi mara prepare timu yo o iria yari ho meta gwatia yo ya Raila iyo eta gwatia group yo ya Raila Azimio ni Azimio gucokerio na ni nduraga tugaga na ni njokagira Rigathi wa Gachagua is a stumbling block kuri mundu wetagwo Uhuru number 1 Banya karata karia karathakwo ri ni urikana hindi ya Matiba makirugama nigetha Moi acoke o uria kura eguseparatwo na Uhuru niguo ehaririirie arugamie Matiang'i na Gachagua nake arugame nigetha kura cia Mũgĩkũyũ cithire nigetha o Ruto aikarire o hau. That is the biggest plan is been planned. Niĩ ndĩrakwĩra Gachagua ngiuga nĩ ararũgama na akirio rũciũ ona kabathie ngendia tũtegwa twakwa niĩ akirio nĩ rigijingagwo nake o harĩa agathiĩ tũthiĩ nake niĩ ndikaga gũcoka kĩndũ kĩrangenia ta kĩci ũguo ĩrathiĩ akirio wacha akiliiwe tondũ ena wisdom mũndũ mũgĩ nĩ arona unajua mtu mwerevu anaona ũrĩa Gachagua araiga reke ngorie Banya mundu wothe agwaga na andu ao hena comment section irauga atiriri haha hena comment irauga atiriri you opposed BBI which was to enrich Kikuyus my friend Uhuru atuheire BBI hindi ria roka kuma it was a carrot ya gutega Gikuyu I'm glad ni twaregire BBI tondu twendaga gutegwo Uhuru no mwaka tumunine na meri yake yothe na I agree with William Ruto and the team by the way nego delete the video ndirekite ya gutetera Uhuru I agree with William Ruto and his team Uhuru kambali na siasa Banya reke huti uhoro wa BBI mundu tathikiriirie riria twatengemanirie uhoro wa BBI ndiri handu yokaga guteithia Mũgĩkũyũ na ndukanahenio ungirora Kiambu ta iyo na niguo ni cosmopolitan ihurite kabira ciothe uguo na mbeca ingirehwo ciria
okine waige Karisi Agikorwo nimurarora ni microphone yako inanirudia. Agikorwo nimukoretwo mugifuata data ya census in the next 10 years Grace 2026 by 2037 mugikuyu tiwo gukorwo uriwe population tiwa gukorwe muingi Kenya na area cia gikuyu niguo kire na guki-infiltrate ni kabira ingi. We won't be the highest number ati uria kweragwo one man one vote ati tuge ati mbeca ni iguka nyingi kuri ithwe ona cioka cikagayanwo ni kabira ingi ningi kabira iria ingi ona cio ni ikurire utongo ucio inywe ni inywe Kiambu ni iraruta mbeca nyingi Nairobi ni iraruta nyingi Murangai hau ni iraruta nyingi mwaritia muge one man one vote one shilling mbeca cianyu irutagwo guku cigitwaragirwo ndurire iria ingi iroka na ni no ria ciirwo ginya ID. Like go back up Jerry. How need the wadagureti wa ithaka? Long ago we knew each other. Netwai. Omuthi mamito ni are gatuka duka like grocery. De hagunya de mara diguaga. Mama. Nega vira si horire. Dere yoriri etaru hadu harama modu hau heto etagwo Ruthimito. Harenda wakwa affordable housing. Affordable housing iso stija ko Garissa. Affordable housing icio no minya our own land ni gwito kwa dadi ko dadi twa aciarirwo ni ndagureti turatunywo ginya migunda yothe at this point ndreciria kwendia kirema chama ni hii msisahau chama ni hii mlima Kenya ndio chama hii Tale ithuĩ aya twathurire nĩtwatigire twamathura-rĩ ithuĩ tũtũire gũkũ Saudi Arabia twĩnũkagia ingĩ mũno marĩ akuo no handũ a twacagũrire-rĩ matitũrũagĩrĩra ithuĩ twĩ gũkũ Saudi Arabia ndũngĩigua Filipino nĩakuĩrĩire Saudi Arabia no ithuĩ Kenyans nĩ ithuĩ tũkuagĩra gũkũ uko nako mute Mute. Aya na ndauga atiriri andũ a nĩ twacagũrire president aretwo Uhuru na mũndũ aretwo Ruto ithuĩ gũkũ tũkuagĩra gũkũ Saudi Arabia ithuĩ Kenyans ndũngĩona mũnene witũ haya twacagũrire mokĩte kũmenya nĩkĩ Kenyans marakuĩra gũkũ ndũngĩhota kũigua Filipino nĩakuĩrĩire Saudi Arabia agatwarwo kwao Filipino ithuĩ Kenyans nĩ ithuĩ tũkuagĩra gũkũ Saudi Arabia lakini wao watake care kuja kuona ni nini Kenyans sisi tunakufia huku kana guka gutwarĩrĩra ithuĩ nĩkĩ tũrĩhagwo salary nini ũguo no president ha Filipino nĩ mokire kwarĩrĩria andũ ha Filipino naam Shola tare ure reke backup story ya mwiretu ni de UAE no nabanya jusai tunongeanga na wewe turorete samo nitakuwa nikiku update taru this is tuna ndo ata tuturainokia no sama ya Kenya makuwa gũkũ Dubai niĩ mostly nĩ bangaga group nyingĩ na andũ makuaga gũkũ ngeyũria atĩrĩrĩ ũguo maitũ nĩ horo wa ma tondũ reke rirate nake tondũ tukĩrĩ gafa mwe nake though akĩrĩ Saudi Dubai ngoria atĩrĩrĩ ĩno thirikari-rĩ ũguo arĩ horo wa Filipino misara nĩ yokire kĩarĩrĩrio do you know this is kũrĩ na Kenya maraima Kenya maoka Dubai kũrĩhwo 800 do you know how much is 800 ni kendo 19 to 21k wera wa nyumba 24 hours hatarĩ na ofu na tete thirikari ndiramenya unaona tũtwitu tudogo twaciumaga tarĩngĩ we banya ndũngĩona wĩ ũritũ tondũ ndũrĩ na brother kana sister kana niece ũrathiĩ gulf no ndũka-assume tondũ nĩguo hena mũndũ wĩ gulf u-assume kuna kitu moja nataka sana ya Rigathi Gachagua hii kesi iende ipite venye inaenda tonero na ito kuona ni utheri ndauga atiriri please nona Rigathi Gachagua rega gukrio nona Rigiji rega gukrio gutwike ndakurugama twina option igiri marugamia Sifuna na ithuĩ turugamie mundu wetagwo Methu kana Rigiji atwira tuthie tu support mundu wetagwo Kalonzo tondu Uhuru ndange support Kalonzo nie ige support Kalonzo tu ne Rigiji ko njira atiriri
gikuyu no tegere haha only then no nie twerwo atene Matiang'i na yasa hau dire nie hau ne ndaugire yo tene dire na Uhuru arahuthira tumwana tumuguire ndiragia atiriri Matiang'i ni wa etuaga ena Gachagua. I'm sorry to say so kuthia kiugo gwitua hindi ciothe kurathi mucemani wothe major ndari apia ama ni ukweli ama ni uongo na ngimuona hau apiaga kire Uhuru ucio nĩ gwĩtwo ndetwo reke ndĩmwĩre ithuĩ twĩ gũkũ contract-inĩ nĩ onaga mũndũ woka Saudi Arabia kũrĩhwo 900 ũkona ona 900 matirakũigana ũkauga kaba ũre ũtuĩke keboi nĩkenda ũrĩhwo salary njega na kũrĩa keboi nĩ kũ risk ta rĩu niĩ ndonire ndingĩũmĩrĩria 900 niĩ ngĩthiĩ gũkeboi tondũ arĩrĩ ndonire 900 ndatara mathabu ma gwakwa na ũrĩa ndĩrathomithia ciana ndona 900 matingĩnjigana na thaa icio njikarĩte nyũmba ĩyo nĩ kũng'ang'ana na mbosi ũigwe nĩ akuongerera ũkona arakwĩra atĩ agũkũrĩha 1,000 ya Saudi watara mathabu ũkona 1,000 atirĩ wĩra na araruta wĩra 24/7 no handũ atwacagũrire eci nĩ tuigagwo nĩ mokaga Saudi Arabia no tũtirĩ tũigua Saudi Arabia Kenyans nĩ tuongereirwo salary gũtirĩ no Filipino ndarutithagio wĩra ta ithuĩ ũrĩa Kenyans tũrutithagio wĩra gũkũ rĩu gũkũ tũkoragwo na Ngai witũ ithuĩ tũgakorwo twĩ kichwa witũ tũkerũĩra na Ngai witũ venye kutaenda kuende Banya no ikara gikwandikira message gikwira ni amatumitwo guku ni Ruto ngari kana no rikana gigutumira juzi message gikwira ni amatumitwo guku ni Ruto ngari kana last weekend ni iso ndigukwirira haha tondu ni maundu very critical but you the man invested Dubai I know that magituraga kuu igikwira no ndronire gwake tha ici last week andu acio ri maratuhuthira maratuhuthira me Kenya makaria hari Moses Kuria na kadhalika no guku ground ucio ndukamugwete guku gwako onu ndukagerie kumwaka whether good or bad don't mention that ndiramugweta ina good way ndiramugweta ina bad way because why no menyore kite ndo guku ndi tatwire hey wese oko ekite ndo ate maundu mahana atia tatuherwa no riu ndakwira atiriri ithe ari aketiere no ndio ni ona ni madropeta skuru matire na school fees maikaraga haha banya ndienda kwaria thaa ici ndi haha tondu bururi tukoragwo ri UAE ni eragwo ndugatuike political ni tugiritio ona ndireka ni kuronekana no we ni ngutumagira kindu ngakwira chini ya maji wewe ya ile yako we turia ni ngugutumira Intel very good ado ito mutikariganirwo kiama ni giki nigio kiama kia mugiku giki nigio kiama gia kirima ithuĩ tũĩ Rigathi wa Gachagua na moka guku ground guku tweku aige muno unadhania ni watu wangapi nimepeleka embassy na consulate ku register no ni ndĩrenda kũrũgama ndagurĩti ndadi twari ale kajo hede meta okajora ndagurĩti very nice I want to take that legacy at one point na dana gira billboard ni na feel is good it's okay. We shall support you. However, we shall support Gachagua kwa jana wagutuma njoke Kenya. Gachagua ni wagutuma njoke Kenya. Nende wa aratumire ndio kura tigarumie. Uyo. Tigarumie mani njowe. Niye maugara. Ndio kama gathura ukana matiga muthura. No ni hena andu tumakiria matano ndehire taxi ngamatwara wo consulate tukoya kura because of why. Todo ona kama ni makaheni yari ni marahenirie niwe magathura reke risk. Todo tangi risk ndongiona. Kabisa. Yes, ni Rigathi wa Gachagua gukrio tondu ni angikorwo ne gakorwo ballot-ini ahatuke kana agwe ni ngagwa na Rigathi wa Gachagua ni njoi kiama kia Mount Kenya ni DCP hau ndungienduta na Uhuru arugamia mundu wetagwo Sifuna na ithuĩ turugamie metho Rigathi wa Gachagua twira na metho matwire asa Kenya Kalonzo hau niho turi mere ni okirire muno Yes.
Ngio kirire oguo. Ero guthikiriria njigua uria muracira. Oguo ciro. As a person. Nie ndi wa DCP thakame. Ona ria ni oyo guo ndi wa DCP. Amen. Very nice. Gukua kuhona. Amen. Ona twero tuthure nyau ni ongathura na DCP. Yo doge. Rekerere, batutaga tribal tutuike tribal. Why not? No tutikeragwo twi tribal na ithuĩ twĩmenere ona arĩa angĩ matirĩ na ona arĩa angĩ marathura tribal ciao na matiremena. Ai mire tu ni tribal. Ithuĩ Mũgĩkũyũ anyitana nowe wĩtagwo tribal. No niĩ ndoraga kiugo gĩkĩ tribal kĩoimire kũrĩ o ũyũ witũ ũrĩa twathurĩte Uhuru tondũ korwo ndamonirie tũtirĩ tribal korwo ndonirie nĩ kũrĩ Mũgĩkũyũ athiĩ akanengerane rũrĩrĩ rũngĩ korwo nĩ endirie akiuga reke nyite kamwana karĩa kareyũkĩria Kamũgĩkũyũ gaitũ tũtingĩonirwo tũrĩ tribal no rĩu tondũ nĩonirie rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ ruothe nĩ tũkoragwo na tribal tondũ korwo ndamonirie korwo nĩendaga tũtikanahũrwo rĩtwa rĩu rĩa tribal angĩanyitirio akĩrita angĩanyitirio kamwana karĩa keyũkĩrĩirie kamwe akonie twĩragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Uhuru ndakamũnyita guoko. Reke ngũire nora niĩ nyendete Rigathi Gachagua nĩ kĩndũ kĩmwe. Itoĩ maũndũ make maingĩ rĩ nĩ Mũgĩkũyũ. Reke ngagũa nake andwara Jangwani akandwara Jangwani. Ananjĩra na Gachagua igaga kana mũmwĩte tribal nĩ tribal. I know. Uhuru nĩ aritaga nĩ Mũgĩkũyũ. Niĩ nĩ ndĩrakenio mũno nĩ Gachagua nĩ tondũ nĩ ararũĩra kiugo gĩkĩ gĩa gũtindaga tũgĩtwo tribal. Nĩ ararũĩra mũno gũtindaga o mũndũ aikara ageciria akoiga Mũgĩkũyũ. Ndĩ Mũgĩkũyũ. Ndeke mwenjeri Uhuru araruta gĩkũyũ gĩothe kĩrĩa gĩkwĩruto agĩtware Jubilee. Acio othe tukonia tu tuothe aratutwara kĩama kĩa Jubilee na nĩ mũkanjĩra tuko na nyinyi hapa. Tarũ nona wa Ngirici nĩ athama kĩama. Wa Ngirici. No ndĩmũsupport tondũ nĩaingĩra DCP. Aingĩra nĩ DCP nĩatangathire nĩ DCP. Ogira ti DCP nĩ athiĩ nakũu. Kang'ata nĩ DCP nĩ ũrĩa ndĩrona. No Uhuru nĩ akũgeria kũgucia Kang'ata by the way. Na nĩ mũkũnjĩra. Kang'ata no igua kiugo kĩrĩa ahũthĩrire na kĩrĩa ahũthĩra ona ũmũthĩ. Atĩ kũrĩ andũ ake mekwenda arore nĩkuo egũthiĩ. Tondũ oĩ kĩama nĩ andũ ake. Reke ngũire. Nona Kang'ata. Nĩ kana nĩ mũrarora maũndũ na ũrĩa nĩ ndĩramona na dimension yakwa. Nĩ ũrani nĩ ndĩramona. Andũ maratwarwo handũ. He kamũcemanio andũ maretwo handũ na ti andũ othe. Handũ hau mũharore wega mũno. Andũ arĩa maretwo rĩ nĩ arĩa tũrauga ona angĩũka na kĩama kĩa ngui kana kĩa nyau rĩ nĩ arutĩte wĩra no tũkamũthura. Acio nĩ andũ arĩa mbere maramba kũgucio. Na kandi ĩrĩa ngwĩciria mũndũ ũyũ wa Kenyatta kana ithaa angĩ na araigĩrĩra niĩ ngĩrora haraihu marenda kũigĩrĩra kandi ya Matiang'i adeputizĩtwo nĩ either Sifuna kana Ndindi Nyoro. Niĩ woni wakwa nĩguo ũranyonia ũguo tondũ kamũndũ gaka nĩ gakoretwo gagĩplay hot and cold. No niĩ ingiuga twĩhũge mũno mbari ĩno ya Kenyatta tondũ ona rĩrĩa twamorĩire 2022 tũtiamorĩire tondũ thirikari ya Uhuru yarĩ njega. Nĩ thirikari yahinyĩrĩirie Mũgĩkũyũ, nĩ thirikari yacinĩire andũ a Nyamake mali yao, nĩ thirikari yahingĩire indo ciao poti ikiuga nginya taxes rĩu citigage kũrĩhwo as a block magatinda. Na ndio Mario na Matiang'i. Na Mario na Matiang'i. Ũguo nĩ ũndũ ingĩenda kũnyarira Mũgĩkũyũ. Mario hamwe kũnyarira Mũgĩkũyũ. Ũguo nĩguo niĩ ingĩenda kuga
Mũgĩkũyũ nĩehũge mũno mĩario ĩrĩario nĩ mbarĩ ya Kenyatta na arokire kwaria o rĩrĩa ona Gĩkũyũ nĩ kwahorera o rĩrĩa aronire nĩ ta twĩna handũ tũrenda gũthi na twanyitana na ũngĩmũtuĩria wega aroka hĩndĩ ĩrĩa aramenya nĩ kũhorerete atĩ nĩguo Gachagua angĩkahĩtia kwĩra andũ Uhuru nĩ aratũ mislead tũkuga Gachagua nĩwe mũru. Ingĩamba kuga niĩ tũtaneciria kana Gachagua nĩ mwega kana Ruto nĩ mwega kana ũũ nĩ mwega, kĩndũ gĩothe kĩrarehwo nĩ mbarĩ ya Kenyatta twambe tuge nĩ no. No reke ndĩmwĩre hapo we ina agreement. Reke ndĩmwĩre mutikone Gachagua tarĩ mũndũ mũkĩgu. Gachagua nĩ aikarĩte na Uhuru ũcio na nĩoĩ Uhuru nĩ mũndũ wa kũgarũrũka mũndũ gatagatĩ-inĩ, tondũ Gachagua hĩndĩ ya Uhuru rĩ, Gachagua hĩndĩ ya Uhuru agĩka ciaca ciake cia mbere nĩwe wa mũsupportete. Arĩkia kũmũsupport nĩguo acokire akĩnyita indo ciake akĩmũtwara thĩinĩ. Nĩ ũririkanaga rĩrĩa mũrutaga nyũmba arĩ njaga mbere ya ciana ciake. Koguo nĩoĩ mũndũ nĩ hypocrite na ti atĩ ona wona nĩ mũndũ ũrĩa ũthekaga ũkarĩanĩra nake ũkĩmenyaga. Koguo Gachagua nĩ aramenya mũndũ ona ndarĩanĩra nake ngũrĩanĩra nake kamwanya-inĩ ũngĩmenyaga nĩ mũndũ ũngĩngarũrũka anytime. Nĩ kũmũthekia na amuonie magego no ona amuonie magego akũmuonia rĩ handũ kando. Ndiatĩ agũkorwo mũsupportete 100%. Ithuĩ tũngĩhe Gachagua hinya wa kũregana na uge wa Uhuru tondũ mũndũ nĩ mũndũ. Na nĩkĩo ũrona akiuga atĩ we ndarĩ arambĩrĩria Gachagua igire we ndarĩ aratangatha ũrĩa ũkarũgama. Tondũ mũndũ nĩ mũndũ, Gachagua angĩrutũrũra thaa ici uge tũregane na ndeto ya Uhuru, Mũgĩkũyũ nĩ ekwambia kũmũhũra ona arĩa angĩ nĩ mekũmũhũra makĩũragia atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe Kĩmenyi wa Ngurai. Nona atĩ atwĩra tũthiĩ ũũ tũgathiĩ, atwĩra twĩke ũũ tũkarũgwo. Ũguo ithuĩ tũngĩmũhe hinya na kuga ithuĩ tũtirenda ũhoro wa nyũmba yao ya Ngina nĩguo nake Gachagua agĩe hinya auge atĩrĩrĩ ngũthiĩ kũrĩa andũ akwa maranjĩra. Gachagua aratũhe ũhoro mũndũ mũgĩ ataũkwo. Tondũ nĩ kwĩ hĩndĩ Gachagua ahũrirwo, kwĩ hĩndĩ Gachagua arahũragwo mũno akĩrwo ndaranyitana na Uhuru. Koguo o ithuĩ no ithuĩ twagwĩkũrwo macoke kũu. Kainde mo interrupt ndagĩka ĩmwe tu tafadhali mũngĩnjĩtĩkĩria ndĩmũgeithie. Mwageithĩka? Twageithĩka. Ndĩ na ũru na mũragĩka wega nĩ gũkĩaria ũguo na gũkĩmenyerera. Tũkĩmenya ũhoro wa Uhuru na Olkarau. Tũkũmenya to makĩrehe mũndũ ahũrane na Gachagua ithuĩ ti ũkĩmenya ndarĩ mwena witũ. Koguo mũtikamake ũcio nĩguo mũtego ũrĩa tũigĩire mũndũ gwĩtwo Uhuru. Tondũ Jeremia Kioni nĩ augire marũgamia mũndũ hau no tũkũmenya kana twĩ hamwe. Niĩ personally Mbanya tondũ kĩrĩ wa gwitũ Uhuru nĩwe watũrutire KRA tondũ nĩkuo twatũraga. Magĩtũninĩra Mombatha mena Ruto magĩũka magĩtũninĩra ningĩ Nairobi twaumire kũu nĩ Uhuru. Koguo mũtigecirie nĩ mũndũ mwega ũguo na mwaigua no tondũ akĩrĩ witũ tũgũkĩmũhũra tũkĩmũcokagia na mũciĩ. Hena madamu ũragwetha wa mũcatha Mbanya ndiũ kana nĩ arakuonire ira. Ndaterete ndarĩ na namba na ndĩragerire gwetha namba kũrĩa ingĩona ndĩragaĩ. Nĩ aragwethaga Facebook-inĩ ndiũĩ rĩu ũrĩa ũgwĩka ndiũ kana nĩ namba ngwĩkwo nĩgetha mwaranĩrie kana ngwĩka thĩ tondũ niĩ ndĩ wĩra na nĩ ũkĩrĩ ndĩ kũraihu we. Ũkwenda twĩke atĩa mũthuri? Ndigũgĩkorwo nĩ gũikĩria namba ũmũhe. Arenda atĩa kwanza? Nĩ arenda gũteithia ena kĩmwana kĩao kĩratũrĩte US kĩrakuĩra kuo. Na rĩu hena karũgano ũhoro anga wa indo anga kĩ mwana anga hena karũgano kau itangĩtinda ngĩanĩra ũguo tondũ nĩ karũgano arendwo gwĩka atĩ no twaranĩrie. Ũkwaranĩria nĩ ũkahũrĩra twarie thutha wa hema nĩ ngũgũtũma kĩ mũthuri we wa gwitũ. Na nĩ njũĩ ndũmenyaga tondũ twaũra mũbira nawe no nĩ ũgũkĩmenya rĩu. Sawa nĩ wega ũguo. Nĩ tũkwaria thengio mũno madamu thengio niĩ ndĩ wĩra-inĩ. Mũndekere tu nĩ kũmũ interrupt. Nĩ ngũtũmĩra ona ni namba.
Sawa gathe. Ndona go interrupt no wekaga na gutugeithia. Thank you muno. Ngai amurathime na mwende aria mwi Kenya aria mumagarite na umetore o hamwe tutikahitania tutigatigane rekei tuikare twendanite. Banya ni rutahera mwe kuma igura ha muno. Nakema ni geke. Na hatakiri undu githi tikio ndamura mutago wi karao. Ol karao. Nikuo turaturira ihoa ko ni raturekerio kuo. Very nice. Thank you. Nyikwaja ndirahoya cira wa Gachagua uthie thuru. Ucio nduri undu ungi ucio uragithie thuru. Ucio urakiagira mukiria. Nigetha akahota kunyita. Nona mundu uria watumire akagerera mitega-ini ino yothe wa onake tukamuikia thiini nigetha mundu ungi ndakanahuthirwo mitugo-ini. Kira ngerie gecira ucio ri ona ciarito aria me gicagi-ri na aria akuru ri uria urataririo ni mawakiri ni marataukwo ni mawatho. Reke andu mamenye we are bounded by the law. How independent our courts are. Ni thayo muthuri. Thayo. All right. Nitukwenda tumenye how independent our courts are. CS watinda ukiuga wambatio haha taria. Yes. Ndatinda ngikuhoya Wangai kai gukiriganirwo ni nie. Mwithayo nyumba nindakena muno mani guka. Nguhitukagira hau ndaigua andu akwa makiaria tondu ndi mwendete na njira ya mwanya ndaiga no nginya igioka. Na ndiukaga kaingi no ni tondu ngoragwo nja lakini most of the time tariu ni ndirehariria kuingira wira so sikuangi na chance na riu ri kwina kaundu ndathikiriria Banya na ndakena muno mani kumukoraga haha to ni nyendaga ria turaria maundu ma nyumba na ndathikangiriria uguo ri ngona ni turarora maundu na riri na warie which is very important tondu twagirwo gukorwo turi alert. Tutiagirwo ni gukorwo ati ni turatrust just anything. Apana, we have no nginya tukanalyze undu ona uria we obvious. I say we analyze tumenye twiha na kindu kiu ri giikarite atia na ithui riu ri ndathikangiriria uguo kindu kiria ndingienda kuga ni riri how do we harness the power ile iko hapo, whether ni mbaya ama ni nzuri ama hatujui ni nini, how do we harness it to work towards benefiting Amugikuyu? That is where I am. Kana ni turaiga hena umuwitu uhana kamilioni hari oguo kana ndarereweka mundu kiundu kiu kithogothanio kiu aratithogothanĩria ri tugugitumira atia kihote ku benefit Mugikuyu at the end of the day. Hauri ni hodi Banya na nikyo ngukuhoyaga atiriri ona tukinegenaga ona tukiugaga tu uncomfortable on all these things are important o tukiuga hena challenges ri at the end of the day mundu uyu ri eko benefit ko make sure ni ara benefit Mugikuyu atia in which way ne methu ne gitungati gitu ne uhunye ne icungwa na maundu make maguti acio uhunye kindu kia mbere mena matiangi nio maninire itonga cia kuria Nyamakima nacio nio mamaninire na makimomorera andu itu nyumba utuku hindi ya covid hindi ya kura na makimomora nyumba ciari nyingi muno koguo Uhuru na guteithia Gikuyu ni X wambothengie hau Gikuyu ni kiugaga yanagiria kayo na thakame ni nditu gukira mai kindu kia mbere twina mundu witu hau tutingihurwo twina mundu witu Uhuru niwe watuhurire ruti witu kindu kia mbere koguo ri benefit ya Mugikuyu gukorwo gitine na power-ini ni ati no twitike na ni oranjiraga andu kindu kimwe ungienda bururi uyu utonge reke Mugikuyu arute wira tiga guthumbura Mugikuyu. That is the only working kindu gitagwo manifesto. If a Mugikuyu from Mount Kenya is protected on our president bururi ni ugutonga tero kusongore no yoreigirira mathina maya kuhinyiriria Gikuyu kumaruta biacara-ini tondu no mandikaga andu mawira so unemployment irona na irauma nake kuhinyiriria Mugikuyu. That is how this nation is dependent na Mugikuyu. Riu andu acio othe araigatire thoko thikũ icio ciothe arahingire na arathukia murigo ucio wothe wa andu kuga ni unemployment wothe ni umugwirĩire tondu andu aya meciragia ni yogi no ti yogi ni they are fools by the way they metagwo wise fools people becoming fools in their own wisdom
koguo kindu kia mbere ni turenda Mugikuyu akorwo power-ini kindu kia mbere ona Rigathi wa Gachagua angia kukrio afomu thirikari na mundu wetagwo Matiang'i na mundu wetagwo Kalonzo nie ni njui ati yo ni thirikari ona Edwin Sifuna mangiingira no Uhuru ndangireka maingire hau ona Uhuru ndangireka Jaruo ithi ikare thire gwe Kalonzo ndangitikira nigetha marenda masupport Matiang'i tondu Uhuru ona atire andu aratwikira mathabu oria atatwikagira arekira kabira iria ingi mathabu Jubilee ikorwo powerful Linda Mwananchi ikorwo powerful in fact agikorwo he mundu ura separate Agikuyu na andu aria angi ni Uhuru is separating us from the other people. I'm telling you the truth. Koguo kindu kia mbere ri Rigathi wa Gachagua hau ri ndirona ta egututwarithia wega muno tondu ona agifomu thirikari na Kalonzo wa Musyoka ni tugukorwo na kindu thirikari from 30% na Rigathi wa Gachagua korwo ho na tukorwo na andu turamenya mendete ruriri na nikio turauga it is important na Jubilee gigukorwo gikiama gia tukunia Jubilee in Mount Kenya is going to represent the spirit of Uhuru Kenyatta Muigai and their family in Mount Kenya. Jubilee ni kio kiama tukunia tuothe twe UDA turathie gwifokera kiama kia DCP ni kiama gia itungati ni kia the spirit ndegwira atiriri iguthua ndongoria ndikinyagira nyeki Uhuru egukua tugege tuothe twa impeachire mundu wetagwo Rigathi wa Gachagua na egutukua na Jubilee. So Jubilee ni kio kiama gigukorwo gia gutukunia in Mount Kenya kiama kiria kingituteithia na kina itungati ta ametho ni kiama giki kia DCP and that is why DCP no mwaka tumihe hinya no mwaka twa Rigathi wa Gachagua hinya makiendaga na matekwenda ni mathie makari na kuu kungi no Mount Kenya there is no vacuum of power kiama ni DCP Rigathi wa Gachagua niwe undisputed king na nikio ndararirie mutumia uria wetagwo Martha wa Karua she has a problem with finishing ndamwire tiga kuhurana na Rigathi wa Gachagua you cannot kuhurana na Rigathi wa Gachagua ni guthira ndende mutumia ucio ina video ndiramu address na gitio kiingi ndiramwira ona wirute gwe Gachagua no ndukahure Gachagua at least ni twamenyerire Martha ndahota go finish strong. She has a weakness of making very bad political decisions at the end. So koguo gikoro ni arenda gwaka kiama giake ni agiake outside DCP yekere kio kiama gia itungati. And so having said that na gucokeria kiuria giaku agikoro ni turenda Mugikuyu ateithike na power kiama kia DCP this is the spirit of Mau Mau the spirit ya itungati egwetwo ni kiama giki kia DCP. And that is why no mwaka tucagure andu a DCP thiini wa kirima tondu gitigukorwo na tukunia tu tutingeigira DCP na nikio turahariririo tuingire kundu gwetagwo Jubilee ona Kang'ata aingira Jubilee no eguthira ona Kang'ata aingira athie gathondeke kama gake no eguthira Kang'ata wenyihie wikare hau thutha wa Rigathi wa Gachagua wetue kirimu ka hapo rigiji gutingikorwo na ndume igire thaisi to Rigathi wa Gachagua Kang'ata ona tukwendete ndungiovertake Rigathi wa Gachagua ka hapo na wathondeka kiama kingi tugukanyanga UDA gigukanyanga tutakumaliza ati wathondeka kiama kingi kapo na Rigathi wa Gachagua ruigie DCP no gure guo kuri we are the people and power belongs to the people. This is the spirit and the philosophy of DCP. Skiza ground inamaanishanga people have power. Kugo vikiriria tu kuga ati power belongs to the people and that's the philosophy and the spirit behind DCP. Na nikio nie I support Rigathi wa Gachagua free of charge. Tondu ni njui Mugikuyu agateithikira hau kiama-ini giu kia DCP. Ni thayo. Kang'ata aiga ndarathurwo na ndararugama president koguo we guikara giti-ini kiu kia governor ni nadaga hurana na Rigathi wa Gachagua to tukumukanyanga DCP ikimukanyanga I mean niki gitumi Jubilee e opposition ri angikorwo UDA andu ao mahitia maingire opposition hanini uguo kana ma support opposition ni guingatwo maraingatwo no Jubilee abunge ao including the nominated ones waririkana Uhuru uria ingatire akina Millicent Omanga akina Isaac Mwaura uria ingatire andu acio riria amanominatete njira niki kiragiria nominated senators a Jubilee thaici maingatwo tondu Uhuru ndarenda Jubilee
inyitane na Agikuyu aya angĩ. Ũndũ ingĩenda ona twĩhoe atongoria aitũ including ciama ici irathondekwo ithuothe tũtingĩiganĩra DCP. Nĩ nyendete Gachagua, niwe nũmagĩrĩra, niwe kingmaker wakwa wa kĩrĩma, no na ithuĩ twĩ ciama iria ingĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmera ũngĩhĩtia ũhutie Gachagua ona ithuĩ nĩ twehera nĩ watũhutia. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo respect our space and our territory tũrĩ ta Gĩkũyũ, tũrĩ ta nyũmba, na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria atongoria aitũ akina Gachagua na acio angĩ othe atĩ makorwo na principles and policies iria cikoragwo ciama-inĩ na ikorwo cikĩ-effectwo. Atĩ DCP ĩngĩkoya kana kĩama kĩrĩa kĩngĩ kĩa opposition kĩngĩkoya thirikari, mũndũ wao angĩgathiĩ gũ-support Ruto kana ona nĩ twage kuoya no tũgakorwo na ambunge arĩa aingĩ thirikari-inĩ, mũmbunge ũcio angĩkauma athiĩ gũ-support kĩndũ ta UDA agĩrĩirwo nĩ kũrikolwo tũgacokera by election icio, tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkoragwo tũrĩ andũ mena principles ona atongoria aya matuonie harĩa twagĩrĩire kũrũgama, tondũ ndikuona nĩ kĩĩ kĩngĩtũma mũndũ rĩngĩ akaingĩra na DCP acoke ona wiki itarĩ thiru macariwa in athiĩ akaingĩre kĩama-inĩ kĩngĩ atĩ mathiĩ gũ-form post election coalition unless arĩ mwena ũmwe na kĩama kĩu kĩracindire, tondũ nĩ ũrona hau haki lose values, tondũ ta njĩra kĩrĩa gĩatũmire andũ a Jubilee arĩa mendagia Azimio na andũ a ODM maingĩre kwendia manifesto cia Kenya Kwanza, manifesto matoĩ, na nĩkĩo ũrona we are in the mess we are in today. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ithuĩ as electorate tũkorwo tũkĩmenya nĩa tũrathura, angĩkorwo nĩ ambunge arĩa tũrathura rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya what is their role and what is their mandate, tondũ ambunge aitũ twamathura mathiaga rĩu gũ-serve presidency, na mũmbunge agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ kũhoya cukuru, athiĩ ahoe barabara, thirikari nene ĩhingie. No ũkona aya aitũ rĩ nĩ meyendire mũno, nĩo mathiaga kũheo tenders icio. Mũndũ ta Ndindi Nyoro nĩ mwega ũguo tugaga nĩ mwega rĩ, Ndindi Nyoro ko no mũririkane hĩndĩ ĩno athiũrũrũkaga na choppers rĩ, hĩndĩ ĩno Gachagua augaga atĩ Ndindi nĩ arahũthĩrwo nĩ Ruto kũmũdimini na kũmũnina rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo mahĩtũkirie deals ici cia G2G, and that is why agĩũka confidently Ndindi atwĩre G2G is a scam because he was at the center of it, na nĩoĩ kĩrĩa gĩathondekirwo hĩndĩ ĩyo. Mũndũ ta Ndindi Nyoro hĩndĩ ĩyo nĩguo athiaga harambĩ nginya ona kũrĩa kwa Kiborek na kũrĩa kũngĩ agathiĩ akaruta mbeca nyingĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ gatagatĩ wa ako nĩ fuel levy, hĩndĩ ĩyo nĩguo yongereirwo from 8% to 16%. Andũ aya no matindĩkire makĩhĩtũkia, nĩo hĩndĩ ĩyo matwĩraga ũrĩa this housing nonsense at it's the best thing to happen in Kenya. Andũ acio nĩo wacha tweragwo atĩ Singapore eyokĩrire nĩ ũndũ wa housing, I remember. Andũ acio nĩo mahũthĩrirwo gũtũnina, na thaa ici Mũgĩkũyũ ikarĩte ũguo eroreire ũguo Ndindi akuga tũthiĩ kũ, na nĩo in fact I applaud my MP Kimani Ichung'wa, ndarĩ thoni arũgamaga akauga tutam. Mũndũ ta Ndindi nĩwe watũhinyĩrĩria, nĩwe wahĩtũkia mawatho maya mothe maratuhinyĩrĩria, no Mũgĩkũyũ harĩa arĩ thaa ici rĩ arũgamĩte gwetereire Ndindi arauga tũthiĩ kũ. No thutha ũcio rĩ ona hĩtũkie mawatho macio rĩ ona mahĩtũkie marũge opposition kuma kwĩ Ndindi kweri, kwĩ mũndũ wetereire political direction kuma kwĩ Ndindi. Ona mahĩtũkie mawatho macio na maigana na mahũthĩrwo kũhĩtũkia mawatho mau ma G2G rĩ, nona no maracoka kũmanĩka thutha, tondũ mũndũ ta Ndindi Nyoro nĩ ũranĩka ũhoro wa maguta na maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ ũratinda akĩfight. Aroka kwanĩka thutha wa tũherithĩkĩte mĩaka ĩtatũ rĩ, aroka kwanĩka wake because deals zao zimechomeka. In fact niĩ kũũrio gwakwa korwo nĩ kũũrio gwakwa, Ndindi Nyoro akĩinũka, Kimani Ichung'wa akĩinũka, Ruto akĩinũka, Ndindi agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩbuata. Andũ aya ũkoraga nĩo maheagwo deals cia gwaka barabara, nĩo maheagwo deals cia gwaka irathi in their respective constituencies, ũguo matingĩhota ku-oversight thirikari nene. Mũmbunge korwo tiwe wakaga barabara icio angĩthũrimĩte thirikari ĩno ya Ruto, atwĩre Ruto nĩ arakire bara ĩno no nĩ araiyire mirioni 20,
Ruto arakire irathi ici nĩ araiyire birioni 10 no tondu nĩo maraheo macirute nĩguo matigathũrime thirikari nene, that is why they cannot speak. Ingiuga niĩ ũndũ wa mbere wĩra ũrĩa wa mbere twatumire andũ aya makarute mbunge, it is legislation guthondeka mawatho na nĩo acio marathondekire mawatho moru maracoka rĩu thaa ici nĩo mararuga atĩ moka opposition gũtuĩka sanitized. Rora mũndũ ta Millicent Omanga thaa ici aratinda akĩrũgarũga kwĩhitha kwĩ presenters a Gĩkũyũ. Mũtumia ũcio nĩwe waheirwo tender ya gũfurnish State House 1 billion. Koguo mũtumia ũcio arandĩkire post arauga atĩ nginya atĩ arekirwo interview hau nĩ andũ a NTV, arauga rĩa mũico kwaria na Ruto maririe nake hĩndĩ ĩrĩa mawĩra mao ma CAS mafutirwo magiririo nĩ igoti. In fact araria ũndũ ũrandakaririe mũno kuga atĩ no but the Kenyans went to court, ũguo nĩkĩo mataheirwo mawĩra mau, ũguo naralaumwa Kenya. Millicent Omanga ũcio arahenanirie atĩ nĩguo rĩa mũico maririe na Ruto nĩ hĩndĩ ĩyo atuĩka sworn in. No ũngĩthiĩ nginya internet on 31st of January nĩ arĩ mũcemanio wa hiyo Kenya Shipyard Limited, arĩ mũcemanio ũcio. Ũguo ndũngĩnjĩra mũndũ wa appointĩtwo na arawakaga under the Ministry of Defence atĩ araninaga mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ matarĩ maria na Ruto. Andũ aya nĩ hinga. Ruto nĩ kandi ciake arathondeka, angĩkahĩtũka atumite aya othe angirici na acio angĩ othe aramatũma opposition moke moe iturwa atĩ nĩguo Ruto angĩkahĩtũka tondũ ndagakorwo na numbers oma. These people will defect and go and support government agenda. Andũ aya Ruto angĩkainũka, they are the people who are going to make the opposition vibrant tondũ Omanga is somebody who can do anything for William. Nginya ona hĩndĩ ĩrĩa aingatirwo nĩ Uhuru, she refused to take back her words, akiuga na kaba ingatwo. Ũguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ very very careful of the people we are going to install tondũ andũ aya ona moka opposition angĩkorwo mũndũ nĩ arĩte kwa Kasongo, niĩ ingiuga aende akiendanga, ndangĩikara arĩe mwaka ũmwe ĩrĩ ĩtatũ acoke akĩambie gũtũhe ndeto atĩ Ruto nĩ mũru angate reke mathiĩ tondũ they still have a soft spot for him. Andũ aya Ruto aingĩra, andũ aya Ruto angĩgacoka angĩkorwo nĩ akaiya acoke, they will decamp and go and give him numbers in parliament. Andũ aya Ruto angĩkainũka nĩo makamũteithia gũkorwo opposition. Ũguo ingiuga we be very very careful tũhote gũthura andũ arĩa mangĩtũrũgamĩrĩra, na kwa matigatũrũgamĩrĩra we can always recall them. Theiwarĩtie na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, there is something I said tũkĩaria njuge Rigiji no mũhaka akorwo the new Raila in Mount Kenya. He has to groom leaders